na mwena ucio ngi uguo noguo maundu mageikarite na ni ndagĩũkana nigetha ngorwo ngĩkũguthũkia ĩmwe kwa ĩmwe nginya matũra-inĩ matiganĩte na ngũmenyithie DJ gũtirĩ handũ athiĩte arĩ o thĩinĩ wa studio na no tũgũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria haha no tũgũkorwo tũkĩnyitithania nake kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya matũra-inĩ matiganĩte kũrĩa andĩki aitũ marĩ cemba mũno makĩria na nigetha makorwo magĩtũmenyithia marĩa marakunũka mwena ũrĩa makĩrĩ. Ndacũthĩria ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo wa ng'ombe wa Maina harĩ cemba arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Ndacũthĩria mwena ũngĩ ndĩrona kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga twĩna Wainaina wa Kĩarie na Kĩarie cemba mũno o ũndũ ũmwe na Dan Wanga kũrĩa Uasin Gishu. Acio no tuko tũgĩkĩnyitana nao kahinda gatakĩrĩ coho na angĩ aingĩ nĩ tondũ makĩrĩ aingĩ na nigetha makorwo magĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio. Nyambĩrĩria mwaro ũyũ na mũndũ ũgwĩtwo wa ng'ombe ũrĩa nake ndĩramenyithia gũkorwo akĩaranĩria na abithaa wa ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru o nĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mũrimũ wa COVID-19 na njĩra nene thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Nigetha tũkĩmenya nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ na nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ hihi ĩtaragathĩkwo kana ĩtararũmĩrĩrwo na nĩ atĩa thirikari ya kaunti ĩno ĩgũkorwo rĩngĩ ĩgĩka gũtigĩrĩra nĩ makorwo makĩng'ethanĩra na kĩng'ũki kĩa mũrimũ ũyũ. Wa ng'ombe nyambe ngũnengereria mwaro ũyũ na nigetha ũkorwo gĩtũmenyithia wega no mũkĩrĩ nake na nĩ maũndũ marĩkũ hihi maya matũma mũkorwo mũkĩgĩa kana mũkiunanĩra njũng'wa nake. Ngatho cia mwanya Maina kihumo kuma mwena ucio wa studio na niguo kaunti ya Naikuru ni ikoretwo kwa ihinda kana kwa ica ikuhĩ ikoretwo kiandĩkithia namba nene ya arwaru oro muthenya arwaru ya COVID-19 na mbere yonekete gũkonekana iterathi na mbere na kwahora mũingĩ na kuona ni hita kaunti ino kuri no gwati makeria na ni ũkũrikana na kiumia-inĩ gĩkĩ kana mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ ni ũkũrikana kuri na maabithaa ũgima wa mwĩrĩ gĩkĩro kĩa manathi thibitarĩ-inĩ wa Nakuru level 5 kuria makoretwo makiuga hihi ni mekwenda thirikari ya Naikuru ikorwo ikimarora makiuga atĩ kũrĩa ũgwati nĩ wĩhĩrĩirie thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nakuru level 5 magĩteta makiuga nginya matigĩ na indo na matonyo ma kwĩhumba ma kwĩgitĩra matinginyagia na mathomo ma kũigana ma kwĩgitĩra oro ũndũ ũmwe thengia ya maabithaa arĩa ũgima wa mwĩrĩ mũingĩ onaguo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ũkoretwo naguo hihi ũkĩorotwo kuone kumana na kĩrĩa kĩrerĩkana hihi nĩ gũkorwo kũgũithĩtie wĩgitĩri kana kwaga gũthingatithia mĩtaratara na mawatho marĩa maigĩtwo nĩ thirikari nene harĩ kwĩgitĩra kumana na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Ndeto ĩno yothe yarongorerio kana yaronekana kũrĩ na thĩna thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na nĩgetha kũmenya hihi thĩna ũyũ ũrĩ ha nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na kana nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ tũraranĩria na mũndũ ũgwĩtwo abithaa mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na arĩa magĩtagwo na gĩthũngũ Chief Officer Public Health thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ĩno ya Naikuru mũndũ ũgwĩtwo Samuel King'ori akorwo agĩtũmenyithia nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩkũ kũhĩngĩcanĩte kana nĩ atĩa thirikari ĩreka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakorwo ĩgĩthingatithia kana nĩ yakorwo ĩkĩhũrana kwambatĩra kwa namba ĩno ya arwaru wa COVID-19. Hinda mũndũ ũgwĩtwo Samuel King'ori tũkĩanjia hihi tũmenye nĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩna arwaru aigana kana nĩ andũ aigana mekĩrĩtwo mũkonde marĩ na homa ĩno ya COVID-19 thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kuona namba ĩno o mũthenya kaunti ya Naikuru ĩrakorwo ĩkĩandĩkithia namba ya igũrũ oro mũthenya ya arwaru ya COVID-19. Okay, nĩngwenda kuga atĩ Naikuru County since March 2020 rĩrĩa twakorirwo na kesi ya mbere Kenya ĩno ya gwĩkwo na 20% nĩ kumana nja wa kaunti ĩno ya Naikuru no nĩ ngwenda kuga atĩrĩ for the last 24 hours ira nĩ tũrakorirwo na cases 137 out of testing 807 people no ũrĩa twĩkĩte kataka Naikuru na kaunti ĩno ya Naikuru nĩtũthiĩte kũrĩ andũ o kũrĩa macinani kũrĩa tuga kũrĩ community based na ũrĩa tũreka thaa ici tũreka kĩndũ gĩtagwo na kĩmombo kĩrĩa targeted testing tũrathiĩ kũrĩ community tũgathiĩ tũkamera moke tũmathime na twamathima nĩkĩo ũrona cases cia Naikuru cithiĩte igũrũ rĩu nĩ tũkoretwo tũgĩthima andũ makĩria ya 2,500 harĩ thikũ ithano no mbere tũtirathimaga ũguo tũrathimaga o andũ arĩa maroka na arĩa tũrasuspect marĩ na mũrimũ nĩguo tũrathimaga no rĩu tũrathiĩ kũrĩ andũ tũgathiĩ gũcaria tondũ kuma wiki ya 36 nginya wiki ya 37 kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ wonekire gũkũ Kenya tũkoretwo cases citũ igĩthiĩ na thĩ no hĩndĩ ĩyo twakinyire handũ tũkĩona cases citũ ta ciathira na tũgĩthihinga nginya rangaranga thibitarĩ itũ ya isolation
no twahingaranga rĩ tũgĩikara tũkĩambĩrĩria kuona mũndũ ũmwe agĩũka thibitarĩ tũgĩũka tukiuga atĩrĩrĩ no twende tũmenye atĩrĩrĩ nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩ community na nĩho twabangire tũthiĩ na mbere na gwĩka kĩndũ gĩtagwo targeted testing ithuĩ kaunti ya Naikuru no iki harĩ Kenya ng'ima ĩreka ũhoro ũcio tugathiĩ kũrĩ andũ tugathiĩ na gũkũ Thubukia tugathiĩ kĩrĩa na gũkũ kũrĩ Soi tugathiĩ Naivasha tugathiĩ tũgathima raia nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ raia mahana atĩa no twathiĩ kũrĩ raia rĩ kũndũ kũrĩa tũtarakoragwo na kesi ona ĩmwe ya covid rĩ tũrathiĩ tũgakora kũrĩ na cases tondũ cases nyingĩ rĩ nĩ iria tũreta na kĩmombo asymptomatic ya andũ arĩa mataronania dalili ona waikara nake rĩ ndũngĩmenya arĩ na covid na angĩ marakorwo na kahoma mũndũ arahaya hanini kana akagĩa na ngai cia iria ikoragwo cia kanua akauga atĩrĩrĩ no homa iria ya kawaida no kumbe nĩ covid nayo na hĩndĩ ĩyo arauga no homa iria ya kawaida rĩ no arathiĩ na mbere gwĩka atĩa na kũnyitithia andũ arĩa angĩ mũrimũ na no aranyitithia andũ arĩa angĩ mũrimũ na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩkĩo tũgatũmia tũthiĩ na nja nĩgetha tũmenye gũkũ kaunti ikaihana atĩa no ko Kenya ng'ima nĩ twĩke guo rĩ no umake tondũ cases igũthiĩ na igũrũ icoke ikinye handũ ciambĩrĩrie gũthiĩ na thĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkorwo wamenya atĩrĩrĩ nĩ andũ aigana marĩ ho na nĩho tugaga atĩrĩrĩ harĩ science ũngĩenda kũmenya thamaki iria cikaraga iria-inĩ rĩ nĩ woe neti ũthiĩ ũikie neti iria-inĩ rĩothe waikia neti iria-inĩ rĩ ũkũgucia neti ĩyo wambĩrĩrie kũmenya nĩ thamaki cigana cirĩ kũu harĩ handũ ingĩenda gũkũrehe mũno na handũ hakorwo harehe haho thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru thutha wa manathi thĩinĩ wa thibitarĩ mũnene wa Nakuru level 5 gũkorwo makiuga atĩ nĩ mũkoretwo ta thirikari nĩ mwatiganĩire matikoretwo makiamũkĩra matonyo maya ma kwĩgitia ĩno nĩ thibitarĩ nĩ mwena wa ward ti mwena wa isolation matikoretwo makiamũkĩra matonyo ma kwĩgitia matina mathomo ma kwĩgitia na makĩrĩa makiuga atĩ hihi kwĩna nginyagia ũnyihu wa itanda cia gũtangĩkĩra andũ arĩa manyitana na covid-19 makiuga amwe wa andũ arĩa marekwo watacioroga asymptomatic mahi marekwo marĩ na thĩna wa covid-19 matirakorwo magĩtangĩkĩrwo kana kuona hinya gũtwarwo hihi wodi-inĩ ya keheri-inĩ ũũ nĩguo mũndũ maikaire ũũ nĩguo kũrĩ ngwenda kuga tiguo tima na ũrĩa ngwenda kuga atĩrĩrĩ itanda twĩ nacio cia kũigana tondũ ta PGH rĩ twĩna andũ 14 thaa ici na handũ na capacity yao rĩ nĩ andũ 28 koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ bado nĩ nuthu wathiĩ kũndũ ta Rangaranga rĩ nĩ kũndũ twĩna itanda makĩria ya 32 na andũ arĩa marĩ kuo thaa ici rĩ tũikarĩte haha thaa ici rĩ nĩ andũ 13 ũngĩthiĩ kũndũ ta Bodeni rĩ Bodeni twĩna na arwaru ana na thibitarĩ ĩyo rĩ no ĩkuue andũ makĩria ya 72 rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ ta Naivasha rĩ twĩna andũ 3 na thibitarĩ harĩa tũthondekagĩra andũ aya a covid rĩ nĩ andũ 13 koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ bado space ĩrĩ ho no ngwenda kuga atĩrĩrĩ ũrĩa andũ aitũ maugaga rĩ nurses citũ ciauga maugaga atĩrĩrĩ makwenda mehumbage ta ũrĩa arĩa a isolation mehumbaga mũndũ akehumba kuma igũrũ akehumba nguo iria akehumba nginya iratũ nĩgetha akorwo arĩ protected tacio no rĩu tũkauga atĩrĩrĩ ũguo gũtingĩhotekeka tondũ icio ticio guidelines cia kuma cia thirikari ithuĩ tũtũmagĩra guidelines kuma national government na kuma WHO World Health Organization ĩrĩa ĩkoragwo Geneva na ũrĩa yugĩte rĩ yugĩte andũ a isolation nĩo mabatai kwĩhumba ũguo no aya angĩ rĩ matibatai kwĩhumba ũguo no rĩu kĩrĩa gĩatũma manegene ũguo rĩ nĩ kuona andũ angĩ nĩ maranyita nĩkĩ nĩ maranyitwo nĩ covid no ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũmenye atĩ ona ithuĩ ta aruti a wĩra thirikari rĩ ona korwo tũraruta wĩra thibitarĩ rĩ mũrimũ ũyũ to mũhaka ũtũnyitĩre thibitarĩ no ũtũnyitĩre ona njĩra ya thibitarĩ tondũ we are part of the bigger community nĩ tũrathiĩ macharehe nĩ tũrathiĩ bar nĩ tũrathiĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ marĩ na mĩrimũ nĩ tũrathiĩ na ngari o imwe na andũ arĩa angĩ na koguo rĩ no tũnyitwo nĩkĩ no tũnyitwo nĩ mũrimũ ũcio nja na ti kuga atĩ rĩu ũkiuma thibitarĩ ũrĩthiaga wĩhumbĩte nguo ta icio nginya gwaku mũciĩ na wakinya gwaku mũciĩ ũkehumba ta ũguo tondũ nĩ tũrona atĩrĩrĩ ona nĩ tũrona nginya mĩciĩ rĩ cases iria tũrona thaa ici rĩ nĩ cases tũciĩtaga atĩrĩrĩ clustered cases clustered cases nĩ atĩrĩrĩ ũkona mũthuri nĩ anyitwo kanini ũkona family yake yothe nĩ anyitwo no habuata ũkoria atĩrĩrĩ nĩ ũyũ ũrehete mũrimũ nĩ ng'ania koguo ona ũrĩ gwaku mũciĩ ona niĩ gwakwa mũciĩ rĩ no ndeherwo nĩ mũtumia wakwa no ndeherwo nĩ ciana ciakwa no ndeherwo nĩ neighbor wakwa kũrĩa thiaga kanitha rĩ kana ngari iria tũthiaga nacio rĩ no ndeherwo nĩ mũndũ o wothe ona mũndũ ũrĩa ũndehagĩra mabuku gũkũ rĩ no andehere mũrimũ ũcio na koguo rĩ ũrĩa ndingĩenda kuga rĩ nĩ ithuĩ enyewe kwĩmenyerera tugakorwo tũrĩ arati maũndũ marĩa mothe tũreka
Ngatho hii ni getha gikoria kia mucio getha gogicokia mwana wa studio no nyende kumenya hihi mimo wa mihingire mukorwo mugicemania ta maabitha ugima wa mwiri ta thirikari hari guthingatithia mitaratara ino ya thirikari ya kwigitira ngomeno ya COVID-19 muingi-ini ni muritu mauriku hihi makorwo mugicemania na mwari guthingatithia mawatho makiri hindini na benero kana irabatira andu matiregitie ni ngwira kuga atiri mathina mari tukwatwo namo maingire ni andu mati maretigia kuri na COVID andu angi maruga ni kuhenania turahenania tati thirikari kuhenania ona akikwira andu ri tariu ndirathiite handu supermarket ndirakora andu makiria irio hamwe airetu atatu makirira thani imwe ndiramuria atiri niki kiratwo murire hamwe na ni kwina murimu wa COVID maranjiria atiriri we ni uwonete ndiramero kaiga muonie PGH maranja gutire ni maheni turahenania na riu ni undu woguo ri nikio kiratwo maone maundu maingi makia kuiguikana ni andu kindu kingi turi nakio ri andu enyewe ri marenda mundu wao mone mundu wao kana mundu wa hakuhi na kwao aina COVID nigetha metikie na riu tukithie ku enforce sheria ici cia COVID-19 ri nikio rona andu aingi matarekate mataraigua uria turamera na riu kindu kingi tureka ri ni kindu gitagwo kiria denial na fatigue ako ni kwa health workers ri ni makoretwo manogete na kindu kingi twitaga burnout riu amakanoga ni undu wa riri kuma mweri wa gatatu ri makoretwo wira-ini mehumbite maski aingi mekite makuo maria makiria makwihumbira na angi makoretwo makiruta wira on a daily basis na nigire akoni aria mari field ri na makorwo magithie kucaria andu aria mena cases cia COVID on a daily basis riu no makanoga nikio twitaga na githungu burnout kindu kingi tukoretwo nakio ri ni uhoro wa andu gucemania muingi matiranyita uria twaugire uhoro wa COVID-19 tariu ugathie kundu kuri mathiko ugakora andu makinyite ku makiria 2,000 na kwagirirwo not more than 200 people ugathie micemanio ugakora andu maihurite mucemanio matina mask is only 25% maina mask na aria maina mask ri matirekira cio uria ciagirire maracikira ngingo andu macikira kiria akori angi mukona mahumbite kiria kanua no matihumbite maniuru na riu icio ni maundu maria tutwe namo maingi wathi kuri business community ri kuri andu maroragwo temperature kuri andu methambaga moko mage sanitize ukona matireka uria kwagirire riu andu ni manogete na riu ni hau no thina uri na ni ho murimu ukunyita andu aingi muno na niko gutransmit uguthii kuri andu na njira nene muno ngatho ni kwaranire na ithui mwiroreri wa Kameme TV etagwo mundu gwitwo Samuel King'ori ni abithaa munene wa ugima wa muingi thiini wa thirikari ya kaunti ya Naikuru agitutariria mamwe wa maundu maria makoretwo magithie na mbere kana uria murugamo wa king'uki giki gia COVID-19 ukoretwo hana thiini wa kaunti ya Naikuru no kiugo kuri ona mihinga kuri ona ni akwa gitarire ndeto ino ingi maine no hingo no thibitari ya Naikuru ikirega kwirikana kuri no gwati gukirikana kuri na manathi kana kuri ona aruti wira thiini wa thibitari makitikitie kwa kunyitwo ni homeno orodo makiuga thibitari ibati kuhingwo kiuhiririo dawa no akiuga gitarire uria thirikari ikoretwo ikiaririra na gutigirira na kiuria o mundu akorwo kikinya riri yake mwene kana gito twetana githungu personal responsibility ino no ndeto ira yakoretwo kiaria kuma haria mbere owe uri mutongoria we uri muonjoria we uri muguri koyo kioigiriri kiu no korwo kiegitira macune muturi na kuma kaunti na Naikuru jetikiria ngo ngigucokia muno wa studio kuma mwena wa studio kwa mundu gitwo Maina Kihumo kuma kaunti na Naikuru ritwa ria kwangetwo wa ngombo wa Maina andu-ini hamwe kwa bisha mundu gitwo Githwa wa Mwangi kurwe Maina wa Kihumo cia mwanya muno makiria wa ng'ombe ni tondu wa gukorwo githutirithia mwena ucio na noguo toguo akorwo gikiuga na itemiria mundu oro wothe gutigirira ni twang'ethanira na COVID ni tondu titemiria mundu omwe tu na ni wega twimenyera ni tondu ngari turahuthira oro imwe mikawa turathii oro imwe na andu mathingatithie mawatho toguo twakorwo tugikirwo rĩrĩa tukorwo tukihiuga kuria kaunti-ini ya Kirinyaga thoko-ini ya Kirogoya ni kuo nake wainaina wake ariambite hema guku nakuo ati andu atatu ni marakorirwo makionekana na dalili cia murimu uyu reke tukorwo tugikenyitanira nake nigetha akorwo agitumenyithia maria maragithie na mbere mwena ucio na ona andu mehaririirie na njira hana atia kung'ethanira na homa ino mwena ucio wainaina wake arie mwaro ni waku na nigetha ukorwo githie na mbere Thengi muno Maina Kihumo ngagikwamukira na njira njega otoguo agikorwo ugitariria ni ati ngirugamite thoko-ini ya Kirogoya uku ni kaunti-ini ya Kirinyaga na otoguo agikorwo gigitariria gukiringana na ndumirira agikorwo gikirekererio muthenya wa ira ni minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe gugikorwo agikiheana namba ya murimu na kuringana na uria turakiona Maina Kihumo ni ati namba ya murimu no igithiete na mbere na gukiambatira thikũ icio cikiriho kana ica ikuhi wiki iyo na muthenya wa ira
turagikorwo tugikiona cirakiri 1,068 no guku kaunti-ini ya Kirinyaga kuria tukiri muthenya wa umuthi na makiria Kirinyaga ya gatagati niyo twitaga Kirinyaga Central ni andu atatu marakiumite kwaria marakionekania gukorwo makiri na dalili cia murimu uyu no kiria maina kihumo turagikorwo tugikirwa rucini rwa umuthi ni hihi kana andu no marathie na mbere na guthingata mawatho maria mekirirwo ho ni ministry ya ugima wa mwiri na maita maingi ugakiona ringi ni kwahanire kai andu meciririe murimu ni wagithia to ni gwakihingurwo nginya andu makihana ta maregeria maundu maya mothe tondu hingi wakirora gukiona nginya andu na mask matiragikira distance ira twakiragwo ya mita 1.5 andu matiragikara uguo gwithamba moko ona gikoragwo na angi makigite mitungi haria nja no ndiri na mai na muthenya wa muthi tugikirona thoko-ini mbica icio cia ko cigigukinyira kwa ihinda riri ni mbica cia thoko ya Kiruguya hihi kiuria ni riri thirikari ya kaunti iria ikirugameire mwena uyu kana ikirugameire thoko ino na hihi no marakirona na maundu megie ugima wa mwiri mwena hihi ni marakorwo magikirona nginya thoko cigeikaire atia andu ni makiri na distance ire yakirirwo matangi ma mai ona ukiingira ona matangi maria wahingura gutire kindu mararuta matire mai gutire na thabuni hihi ona tukiugaga ati ni murimu uyu turageria gukirwa naguo hihi undu ucio ugakorwo wi muritu na kiugo no tugithite na mbere na gukina rwimbo ruru tugikira andu ikira mask yaku no handu othe uracemania na andu matire na mask andu ni macokereire ngeithi iria cieragwo reke tugeithanagie twi kuraihu no wakirora maya mothe ugathikiriria wagithikiriria andu kuringana na uria marakiaria ukaigua andu marauga bururi ni wahingũrirwo na gutire murimu no indi minister Mutahikagwe no aragithie na mbere na gugitwira o muthenya andu makorwo magikirora hihi mawatho maya gukimathingata gugitigirira ati ni toikorwo tugigicokia na mbere na twakumicokia na thi ni kunina murimu uyu kaimana tutigirire ati gutire na gutambanio kwa murimu uyu ni tugukirete gukiaraniria na urugamiriri wa county makiria mwena wa ugima wa mwiri magikorwo magigitutariria hihi ni mehaririirie gukiona ati kana kugigikorwo kwina undu o wothe ungiumira to tusikiwe ni mariko megukorwo magikiumira turakiona na beno irathie ukaigwa ni 600 muthenya wa ire rari 1000 umuthi tutiwe gugukorwo kuhana atia no andu magikorwo meguthie na mbere na mutugo uria urikuo meguthie na mbere na guikara uria maundu mahana hihi tota gwikora handu horu na tugenda kumenya hihi kana county mwena wa ugima wa mwiri ikuria mathibitari-ini ni makoretwo mehariirie ati undu andu aya megukorwo magikenyitwo ni murimu uyu yenge kwa bahati baya andu megukorwo makenyitwo ni murimu uyu mari na handu ha gugithie gukigwo no riboro tuguthie na mbere ni kuina no andu mathie na mbere na kwimenyera mundu anyite haria he hake itemi riria riri yake akorwo ni kwigitira bururi kuga ni wahingurwo na mutongoria wa bururi na gikorirwo agikiuga kuhingura bururi ndanauga ati murimu ni guthira wathira no nginyagia andu magithie na mbere na gukimenyera andu turacemania na waingĩ na mathie nginya kuria kwa matatu-ini andu ni tamambiririe nginya gukua o ta uria mutugo wari haria mbere ona ukiingira matatu-ini gutire gugithambio na thabuni andu magithambagia gugika ati moko hihi maragikiuga ati gukiringana na mutongoria wa bururi akihingura irabu akihingura kanitha andu makona kai maundu mothe mahingukire macio nimo maina kiumo turagithii na mbere na gukirumanirira namo no hihi kwa muthenya wa umuthi ni turagigikorwo tugigitanya ati maundu megie uteti no megugikorwo magikiyumiria mwena uyu na ni turagitanya ati uria wakiri minister wa devolution hau mbere-ini minister wa agriculture hau mbere-ini niwe Mwangi Kionjuri ni egukorwo agikinyia mwena uyu wa Kirinyaga hi tugagitanya ati ni gukorwo gukiri na maundu ma uteti makigie BBI no na maundu mangi megie kiama giake kiria aragigikorirwo agigithondeka na kihumo rwimbo rwa tuguthie tukiinaga no rurwa andu memenyerere ona ateti magiukaga guku matura-ini reke andu memenyerere kumana na murimu uyu mundu ni ekire kamaski gake na nikio nguire gakwa na nga make sure ati o muthenya ni ndiragacenjia ngenda gukorwo ndina kage tondu wegitira haku we uragitira nginya ucio ungi kuma guku county-ini ya Kiruguya muhuri wakwa wa mbica etagwo Bansi Nore na nie njitagwo Wainaina wa Kiarie ino ni county ya Kirinyaga tukiri thoko-ini ya Kiruguya mwena waku Maina Kihumo wa studio. Thengio muno makiria Wainaina wa Kiarie ni wega toguo akorwo gikiuga na itemi ria mundu oro wothe na nginya kugitira family yaku ni tondu ono gikinyitwo ni murimu tocio no ainukia gwaku muci ciana ciaku mutumia muthuri na uguo no wega kwimenyerera andu matige kuregeria kaba ndenda tuko tukihiuka kuria county-ini ya Murang'a kuria nake wa Mbui wa Mwangi ambite hema na aramenyithia kuria thukuru-ini wa St Mary's kuria arutwo nao marathie na mbere gukorwo makiamukira motaro mauria magirwo gukorwo makigita kumana na murimu uyo wa COVID-19
Wambui wa Mwangi mworono waku na nigetha ukorwo gitumenyithio maundu maikarite mwena ucio wa Murang'a. Tio Mujiru wa Mbare ya Munga kuma guku metumi ndigi maguru na kaunti ya Murang'a niturairie mwaki na tutieanangite ngatho cia mwanya ni gutuhe kanya tukorwo tugikinyitanira imwe kwa imwe na ndirambite kura hanini maina kihumo niturambite guthie handu kuria secret base ya kundu gwitagwo Kapustin. Kapustin ni mutitu ukoragwo kuria bururi wa Russia. Hau niho ndirambite guikio hanini ndaragirio ni mundu gwitwo Rikiratha akanjira kou ni kurutagwo wira wa thiri muno na koguo ku nikuo ndirambite guikio no riu ni ndagicoka mitambo-ini na tukinyitanira nawe kiroko kia muthi toguo woiga turi thukuru-ini wa muthingi wa St Mary's guku ni gicigo kia ubunge gia Kiharu thiini wa kaunti ya Murang'a tukite guku tondu ngirora thutha wakwa mahina ni ukuona ndina arutwo akengu muno arutwo athaka na arutwo aya a thukuru uyu wa muthingi wa St Mary's ni grade 4 na kirathi gia kanana ta uria thirikari iragikorire giatha na arutwo makorwo magicoka cukuru na tukite guku tondu arutwo aya ni magugikorwo makiaririo uhoro wigie murimu uyu ukite bururi-ini wa COVID-19 murimu uria ugitwikite ningi wa gutwika namba ciaguo no uragithio kiongererekete na ndarora ngona arutwo ni magukorwo makiheo mask kwina mask kana irembeko cia kanua na maniuru ta ici kwina turamu ndirona makiheo ginya kwina indo cia mithugwiti kwina indo nyingi muno magukorwo makiamukira no wabata muno ni kumana na murimu uyu kuona riu ciana ni iracoka cukuru kuma mwambiririo wa kiumia turorete ciana nyingi ni ikorwo igicoka cukuru no riri ciana icio ciacoka thukuru iguikara na njira iriku ndenda tunyitanire na mundu gwitwo Murathi wa Magoshi karibu sana Murathi athomagira thukuru uyu na ni umwe wa aria makoretwo makiruta wira uyu o mwaka twaririe Murathi na njira nguhi no twire umuthi ubangite gutara arutwo aya na njira iriku ongirora miaka mingi iria mundu aikaraga thukuru-ini akorwo agikara thiini wa primary school kiu iyo noyo institution iria uikaraga miaka mingi muno miaka 8 iwe ngi uikaraga miaka 4 kiria ingienda kuga ni ati ciana ici ni tucemanagia nacio na guku bara tondu ngiri o wa area ino na ngona nyingi itire na mask na ndaciuria ukaigua mwana ucio aikwira ndingiona ndanaria athikiriria kundu ta Mombatha ni turaiguire gwe kundu kwina issues cia corona mathukuru-ini na ugakora ringi ciana icio itingi afford kugura mask thukuru ni gona program ya mentorship every year through arata akwara mani supportaga tarau ni supportitwo ni mundu gwitwo Karanja Mburu ni supportitwo ni mundu gwitwo Wairago wa Mai na andu angi aingi uguo kiria ingienda kuga ni atiriri school citu no nyende kuria andu aria angi othe stakeholders kuria wathomagira coka kuorore ciana icio kana ciina mask tondu mwana ucio no akorwe muhunu arware muhunu no aikona mask at least ni tugwika ati na tugerie kwariria ciana icio nigetha igie na mithingi miega muno Murathi reke tunyitanire na mwalimu uria urugamire ngoro gicunga mwera hau Wambui wa Mwangi ni tondu network ni iragithii uguo igakirehe thina tugaga ici ni macini na ithondeketwo na moko ma andu na ciirigithagia aturi kimenyaga no iriturwo ni njui ni gukorwo kimitura na nigetha tukorwo tugigicokereria na njira ikigwete na nigetha tukorwo tukiamukira miario yo na njira njega na tugikimwonaga wega uria gukiagirire mbere ya twikite uguo tobe tuhiuge kuria kaunti-ini wa Singishu kuria nake Dan Wanga abete hema na aratumenyithia ati mbeu njithi mwena ucio ni mahinyiriirio kwaga kuhuthirwo ni ateti gukorwo magituthura ngui niki giatuma ritana riri ikio hihi kai kurokite kana kai kurari na wari mwena ucio mundu gwitwo Dan Wanga mworono waku na nigetha ugitumenyithie tungigakinya haha tumite ku ni wega muno ni gukoretwo kwina maundu matari mega thiini wa mathiko matigaine thiini wa kaunti ino ya Uasin Gishu na gwe gikundi kia imwana iria irathie muno mathiko-ini niguo gututhura ngui na gutuma andu magitigire guthie mathiko-ini na kumayira nginya indo ciao ta thimu na mbeca na maigide na MCA wa Langas niwe moya utwire kuri imwana cikoretwo ikihuthirwo muno thiini wa kaunti ino ya Uasin Gishu muno ihinda riri andu marathikana ta ica ikuhi ria Comba twaigua andu makiria ma 30 ni marahotire kuhurwo na gutunywo indo ciao ni gikundi kia imwana irahuthirwo ni undu wa utetie kana ni andu meigite kwenda kunyamaria andu ni wega Dan
wa mbere nĩ ndĩrenda kuoya kanya gaka ka mwanya gũcokeria andũ othe ngatho nĩ tondũ tũtirĩ na ciugo cia kũigana cia kwĩra andũ nĩ thengio nĩkĩ mũtigaire kana mheshimiwa Shoba rĩrĩa aratũtigire nĩ ndĩronire kuma ofici ya president deputy president gũka nginya mwananchi wa kawaida mwendia wa mboga magĩũka gũcakaya na gũthika Shoba. Ngai wa muoyo aromũrathima na mũririkane. Ngĩcokia kĩũria gĩaku Dan, mathiko ma Shoba mũthenya wa iyo marĩ magoro mũno. Kwanjĩria thaa 12 rĩrĩa twarutaga mwĩrĩ kũrĩa mochari gũthiĩ gũkinya kĩwanja thaa 2 andũ makĩigua mĩario na nyĩmbo nginya thaa 9 gũtarĩ mũndũ wonirio ngĩkara kana siasa iria twanona mathiko-inĩ. Mũthenya ũcio nĩ ndonire andũ mandĩa mũno na magĩtĩa mũtigaire nĩ ũndũ wa wega na ũrĩa monanirie mathiko-inĩ macio. No ndĩ na kĩeha atĩ thutha wa ibada kũrĩa Huruma Grounds andũ arĩa twerirwo tũthiĩ tũgathike Shoba kũrĩa Kamkunji Ground andũ nĩ maremire gũtigara Huruma Grounds. Twendaga family na andũ anini mathiĩ na atongoria, no andũ mathire magũrũ othe marĩ namba nene mũno kũrĩa Kamkunji Ground na tũkĩruta wĩra warĩ mũthaka mũno. Igongona rĩarĩ rĩa gĩtĩo, twĩna atongoria ta Jackson Mandago, Oscar Sudi, Hezekia Kipto Bundotich, mũrata witũ na angĩ aingĩ. Atĩ kũndũ nginya gũtirĩ family mũndũ warĩrire nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa kĩarĩ hau. No kĩeha nĩ rĩrĩa andũ macokaga kũinũka, andũ magĩbunjĩrwo ngari ciahũrirwo na mahiga, ingĩ makĩhingũra mĩrango, magĩtunya atumia beti, makĩmatuna mbeca, magĩmatunya thimũ cia moko na maũndũ maingĩ. No kĩeha gĩakwa nĩ gĩkĩ, mathiko macio tondũ marĩ na makĩria ma andũ 10,000 nĩ twahoete security ya kuma county commander na nĩ amobilizĩte thigari ciake ciothe cia county na iria ingĩ, atĩ gũtiarĩ kahũndũ twatanyaga. No nĩ ndĩraigua kĩeha nĩ tondũ marorire mamĩkire cio nĩ kwagĩa na security kũrĩa kĩwanja na matiabuatire kũrĩa Kamkunji Ground. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, no ũyũ wĩna mahĩtia maya angĩkorwo deputy president arĩ mathiko-inĩ macio rĩ, who brought these security wraps? Nĩ tondũ NSIS andũ a intelligent nĩ magĩrĩirwo gũkorwo unearthĩte a planned that, because this was a planned gun. Tondũ akĩ marĩ vijana makĩria maigana rĩmwe arĩa marĩ na tũhiũ na maũndũ matarĩ mega. Koguo ngwenda kũria CCIO, county commander, matongorĩtio nĩ county commissioner witũ tũtĩĩte, maikare thĩ nĩ tondũ ndĩraigua ti rĩa mbere kũrĩa Kamkunji, tondũ marutaga wĩra ũcio anake acio andũ a Kamkunji merũrĩire nĩgetha rĩrĩ mahote kũmenya imwana ici nĩ irĩkũ. Let them go and comb that area thoroughly. Nĩ tondũ ithuĩ tũkũigua ngoro ciaiganĩra twaigua imwana nĩ cianyitwo nĩ tondũ thimũ nĩ maraneanire na kũrĩa andũ maripotete. Koguo ngwenda kuga county commander, karuta wĩra waku mwĩna CCIO nĩgetha tũmenye waganu ũyũ rĩ wĩ Kamkunji rĩ ũngĩninwo atĩa, nĩ tondũ andũ nĩ megũtigĩra gũthiĩ mathiko kũu. Wega mũno muoya nĩguo ndigakĩhote kũrengwo rĩera-inĩ ũrĩa ngĩrengagwo thikũ icio ingĩ. Ndiĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu tiga gũcokia studio. Then ngio mũno makĩria Dan Wanga nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, na nĩ wega mbeũ njĩthĩ makĩmenye matige kũhũthĩrwo kũhũra nao ene, nĩ tondũ gwathũka maikaraga thĩ hamwe makaranĩria. Na tugaga ũteti ndũkanatũme muoyanĩre mahiga na mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa kana mũrũ wa ithe na andũ mambĩrĩrie gũkorwo makĩhũra, nĩ tondũ ateti megũcoka mathiĩ ithuĩ tũtigwo tũgĩgĩteithania. Ndenda tũkorwo tũgĩcoka harĩa mwena ũrĩa ũngĩ kwĩ DJ Dibul, na nĩgetha nake akorwo agĩtwĩkĩra chiki igĩrĩ ithatũ ũguo, na nĩgetha nake Wangeci wa Kariũki akorwo agĩkinya haha, na nĩgetha tũgĩgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũkĩinĩkĩrĩrie. DJ